Nega muno ni ndu aguthina mbere gwikarania na ithie ni mwarikia kwaria cigi horo wa uteti mwina kama wa Kang'ethe na Dr. Alfred Mutua na ndudira tugire ndereti ito ya keri na ya muthia ya tafari ya inoro rucini muthenya wa umuthi ugirwo mundu ria mwendaine me handu rumu kana me handu na mundu ungi niki giukaga meciria-ini maku ugirwo mundu waku ni akoragwo na mundu ungi niki giukaga meciria-ini maku macio nimo turariria muthenya wa umuthi tondu maingi ma meciria maria mokaga kuri andu aingi kana amwe makoragwo macungagiriria nginya gikuo nikio gukoretwo na indo iretwo kana kindu kiretwo njuragano cia wendo tugetete kwigiriria ndugakinye igikiro kiu ni kwaga guthie ni kwaga gwika atia ni kwaga kwirwo kana wathikiriria werwo maundu ukaigno kana wagirire gwika atia muthe turariria horo wa njuragano cia wendo na ndina mugeni guku thiini wa studio ni mutarani reke ndimuhe kanya nigetha egwete kwana tia rucini muno njoroge ni ndakena ni gukuona ni ndakena ndukigwete nigetha andu makumenye thank you muno njoroge ni gikeno gukorwo guku muthenya wa umuthi njitao Jane Waithera na ndi mutarani maundu makoniye horo wa mucii na maundu mothe ma muturire tondu utarani wothe uyu ukoragwo yurireire maundu mothe ma muturire nikenaga ngirehe mundu rita riake ria mbere ukoragwo ku ni ngoragwo Amani Counseling Center ko ni kundutaga wira na ndingirutaga mawira mangi na guku gunja koguo ni ndeithagia macukuru gwika maundu maingi ni kageteithia ciana horo wa drugs koguo ngikoragwo ndi mutarani njira-ini icio ciothe karibu sana kwa Inoro tondu rita riake ria mbere asante ni hindi ndoka ria mbere Inoro asante ndakena ni gukuona na ndakunyita ugeni na guku twita muci wotu ginotana niguo na andu ni magwetereire maguthikiririe no menye andu akwa mekaga uguo ndimete andu akwa ni matua cira makanjira ucio ni mwega ucio mwite ringi ucio ndukana mwite ringi koguo nio megutua itua no ni wega muno na ni tura hope ni tugukorwo na session njega ya ndeka 25 ire ciukite tondu nigetha tutaukirwo riri maundu macio niki kiratuma andu moragane no na mbere na njira nguhiri njuragano kana crime of passion njuragano cia wendo niki thengi muno koguo ngigweta horo wa njuragano cia wendo ni ikuire ironeka gatagati-ini ka andu mendanite kwa muhano no ukore muthuri akiuraga mutumia kana mutumia akoraga muthuri kana ugakora ona ciana ni cioragwo gatagati-ini kau so it's actually a love triangle ni ya maita miene tatu koguo hena ciana hena muthuri na hena mutumia kana hena andu mendanite na hena mundu ungi ukite gatagati kao niguo kuria kwina nginya andu ana iyo nayo igakorwo nayo no njuragano no irehe njuragano tondu kwa jariu iyo irambe gathukia ru cira wo gathukania wothe tondu na ru tukiari horo wa hihi kwina wendo wi wanja wa mundu umwe riu hari atatu hari nana koguo uguo noguo uwezekano wa gukora ati ndandu no moragane mari andu aingi atiriri in an ideal situation kana handu hari hatari na thina ri muthuri na mutumia wagire guikarania mendanite na hindi kwina ndoga ni gukorwo gwikwaga muno mucii muno wendo ni mwega na ni kindu kiega muno na gutiri utendete kwendo ni hena muini wa inire akiuga uguo tondu wendo uthuthagira ngoro wendo ugakuonia ni mani ufati gukorwo uikarite uguo uikarite no ru hangikinya ati hari na mundu wa gatatu kana mundu wa kana woka acambicora wendo ucio ni hagiaga na feelings itari njega koguo kaigwa mundu ni aigua uru muno ngoro na ni atuika ona no oragane kana ona ke no eyurage tondu itekaga those two aspects no urage mundu kana no weyurage ta njira atiriri mutarani ugwitwo Waithera wa Ruben gwitwa Waithera wa Ruben kana Jane Waithera mothe ni makwa haya riu Jane mundu nigetha akinyirire kiwendo giki ni wendo wa baga guthira kana ni hakinyagirira ha ngai gatiriri ni turendanite na Jane na ni ndirete Jane na ngoro yakwa yothe no ni ujuga wendo wakwa ni kire gwika ndimurage na ndikana muone kana ona ni ndijoke ndiurage no ti Jane ni ndiwega kugo ito na no ndikiuragwo no mya kungikeigwa ati hena mundu rauga ati turendanite na Jane ahota gwiciria ni tinie haya I like that thank you hagiaga atiriri hangigia hena undu andu mendanite tondu no ukorwo ringi wi murata wakwa tari wi murata wakwa no he andu tutakinyaritie kiwendo koguo hangigia hena andu mendanite na hena ndugu ya wendo itwarithagio kinya uhoro wa maundu ma kimucii maria mekagirwo bedroom hau niho uiru igagirira koguo ungikorwo hihi ati mutumia ucio kana muthuri ucio ni mendanite na wendo wao ni waujugu ni tondu wa mundu ungiri as long as hena kindu kiu data sexual relationship kana ni mataranagia kiwendo na ku bedroom ni mathiaga toro thengio kana ni amuheaga kabeti na njira ingi ketagwo kabeti yagikorwo hihi muthuri ucio ni aheagwo kabeti ni mundu ucio ungi na hau njari mutumia amenye hau niho njuragano cia wendo cingagirira koguo
ihinde ciothe turauga uhoro wa njuragano cia wendo ciguka ni tondu wa gukorwo hena undu wa kuingiria kafeti thengio kare no athomiria terminology ĩngĩ njerũ tugete kafeti ni undu wa itĩo no wamenya mundu nĩ amenya kafeti kararugamirira kihaha niguo ndĩreciria ona thikĩrĩria itu na iroreri itu ni maramenya kafeti ni kuga atia koguo kafeti kagire kuohorerwo mundu na tume menda-inĩ niguo no ru hĩndĩ ĩrĩa hoka hagĩa ũirukana kĩũndũ kĩu gĩa mawĩgumo ma kwenda nginya kũraga na kũrakara na kũhiũkĩrwo mokanaga ĩko hena kafeti kaheanĩtwo uguo niguo guthiaga na ndĩngwenda tumenye atiriri ũngĩũraga mũndũ nĩ tondũ wa wendo ndukoragwo wĩcirĩtie atĩ nĩ ũkũmũraga it is not premeditated ti ũndũ wĩciragia mbere ti kĩndũ ũbangĩte atĩ nĩ ũkoraga mũndũ no at the height of it you know hĩndĩ ĩyo wahiũkĩrwo kĩrĩa kĩ hakuhĩ nĩkĩo ũgũthaga mũndũ nakĩo na probably kinya mũndũ agĩkorwo na mũcingo na nĩ ũgũkĩmũratha akorwo nĩ kahiũ nĩ ũkuoyo nĩ ũgũtheca mũndũ maũndũ ma mũthemba ta ũcio koguo rĩ nĩ ũkoraga mũndũ oragana at the height of it hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wa mũingĩra mũno na wamũkĩra akĩrio nĩ hinya you know it's called the heat of passion hĩndĩ ĩrĩa hiti ĩyo ĩnenehete mũno you know ũrugarĩ ũcio wa wendo rĩa ũingĩhĩte hau nĩho haraingĩrĩra tareke twĩyũria atĩrĩrĩ Madam Jane na gĩtĩo gĩothe nĩ niĩ Njoroge nderwo atĩrĩrĩ mũtumia waku erumu na mũndũ nĩ nderwo atĩrĩrĩ kana ũndũ ũngĩ kwanja bani no nĩguo ngwenda ũtarĩrie kana nĩ ngũkwenda ikanyingĩ ũtarĩrie ngirĩte thikĩrĩirie ũkoraga atĩrĩrĩ weri wi reke hũthĩre rĩtwa rĩakwa ndĩ Njoroge rĩ mutumia wakwa ndakũhũra na tũtikĩhĩtanĩtie mutumia wakwa korwo nĩ imaga nja rĩ andũ arĩa angĩ othe nĩ mamenyaga but that information kana ũndũ ũcio ũhithagwo niĩ nginya arata akwa othe nĩ moĩ nginya tũrutanaga no wĩra atĩ ona mũthenya ũmwe ũkoria atĩrĩrĩ Ngai ndũroĩ njagĩrĩire gwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo ndamenya kĩũndũ ta kĩu kana nderwo merumu rĩ njagĩrĩire gwĩka atĩa ndĩ ta Njoroge nĩ ihinda rĩngĩkorwo rĩ iritũ mũno kwa mũhano ũngĩkorwo ona ndũrĩ weciria mũtumia waku no athiĩ kũndũ kana ndũrĩ weciria atĩ mũthuri waku ona no eke ũndũ na kũu nja kũringana na mũtaranagia nyũmba koguo hĩndĩ ĩrĩa werwo atĩ mũtumia waku erumu handũ kana he mũthuri waku erumu handũ ta mũtarani no nyende wambe relax ũhurũke hanini wĩrikĩrie hanini ũkĩmenyaga nĩkĩ mareka na rĩ korwo no ũgĩe na kĩũndũ kĩu gĩa kũgĩa atĩ na kwamba gũkindĩria tondũ ũkĩmenyaga nĩ atĩ amareka rĩu ũteng'ere na ihenya rĩu ũguo nĩguo gũthiĩ kũragana wĩkore rĩu nĩ wohirwo kana nĩ kũrĩ na andũ makua na maũndũ ma mũthemba ta ũcio na of course repercussions kana macũngĩrĩrio ma maũndũ macio mothe nĩ mũgatiga ciana mũrĩ inyuiki cirĩ ciki akorwo nĩ wakĩũraga mũtumia nayo kĩohwo ciana ciatigwo nao koguo no hagĩe na hihi ũndũ ũngĩhota gwĩciria nĩkĩo kĩratũma hiyo na tũkorwo tũkĩarĩria andũ nĩgetha ũngĩigua ũndũ ta ũcio rĩ ukamba ũkerikĩria tondu ndamenya nĩ ngũthiĩ kũragana rĩ tareke nyambe ndĩcirie maybe you can actually breathe in and out you know wĩre it will be lighter kũhota gũkorwo hihi kwegega ndirauga ndũngĩigua ũru ona nĩ no njigue ũru no nĩ ũbatiĩ gwĩciria atĩrĩrĩ beyond haha kũragana rĩ rũciũ naruo hena ciana hena mawĩra maku hena maũndũ make mũtumia ũcio kana ona mũndũ ũrĩa menake ura imagine hĩndĩ kabeti karahingũrwo nyororo kana kangi nĩ gwĩtwo gĩtwa kangi imagine ndio no rajira nĩ ndakĩhihia wahihia rĩ ta etha mũndũ hihi ũngĩ trust mũrata waku kana mũndũ wa mũthemba fulani ũmenye na kinyi kana nĩma mũtumia ũcio nĩma nĩingĩrĩte rumu ũmenye kana nĩma kinyi mũthuri ũcio nĩingĩrĩte rumu look for another person mũthiĩ nake angĩkorwo no nginya ũthiĩ no nginya nĩ wega kwaga gũthiĩ niĩ korwo no njũrio kana niĩ ndĩta mũtarani rĩ handũ ha ũthiĩ ũkorage rĩu na nĩ ũkomakorirwo na matirĩ nguo nĩ tondũ wa kwaga ciugo ingĩ njega cia kũhũthĩra mendithi menui ũgakora andũ acio kinya matirĩ nguo we kwanja ũkambia kũ imagine hihi we mwĩnake ũrĩa gũkoragwo gũgĩthiĩ ũka imagine gũgũthiaga na ũyũ hatirĩ bata Njoroge ũngĩhota ũndũ ũcio tageria ũrĩa ũngĩkua mũrata mũthioho ũmenye na ndirona ona he bata wa kũmenya nĩ wagĩthiĩ na nĩ werwo na nĩ wona so what ũndũ ũrĩa ũngĩka mũnene mũno no kũragana na wona woragana kaĩ ũmenye no ũgũthiĩ njera ĩ nĩ ũgũcemania na DCI na arĩa angĩ koguo korwo wahota ũhoro ũcio no ũreke wambe ũhorere tondũ marakara meragwo nĩ mũtino ĩtiguo hau ũrakarĩte ũguo wothe wahota gũthiĩ gwĩka kĩũndũ nawe ũirigwo ũtũrĩri na hĩndĩ no rekekenia na matũkũya mayo ũkĩhuragia ndakari nĩguo mũndũ ekaga kĩũndũ ũgacoka kwĩrira thutha ĩni ona twana kĩigua ona wanaigua cases atĩ mũndũ nĩ oraga mũndũ agacoka kwĩyũria ndeka atĩa
koguo handu hocoke wirire ri tambe wirikirie ni harito ni ndirarega ni harito muno no wirikirie wire ni ndikwamba gukura gweka marakara ndikwenda gwika undu na marakara reke nyambe ndithikirie after that ainuka na ni umenyire no ndu nakimuona riu no mwambie no twambie discussion kuma hau no twambie kwaririria kuma hau reke tombe tukete tondu undu ucio ni murito muno ri mwethe mundu ungi wa gatatu mwariririe reke tombe tucoke riu na thutha hanini mutanakinya haha gukorwo ati mundu ni athire kuohoragirwo gabeti kene kana akohora gabeti ri no mwaka hakorwo he maundu macungiriirie mathina magigakinya hau ni maundu mariko tureka twi micii itu maratuma hi mundu ona akorwo akenda guthie nja age kuiganira nigetha gucungiriria causes niki kiratuma nginya andu manjie kumba kuma nja yake hiko kana kwenda kuma nja yake hiko undu wa mbere uria munene fiu ni kwaga kwaraniria lack of communication mungiaga kwaria we mutumia na we muthuri mwage kwaraniria in very pertinent issues maundu maria mabati uko makiariririo mucie kwa muhano angikorwo turauga maundu maria mothe matumaga andu mathie njari ni uhoro wa gukomania uhoro wa riri koguo undu uyu no twariririe mucie menya atiriri wewe muthuri wakwa ri nie nyendaga ona kana ingienda undu muna to communicate open up muhingure ndeto icio muciariririe nigetha hati gukorwo hena room ya guthie gwiciria ati no thie nja kana onake no athie nja namba igiri hangikorwo hena issue ri reke tutige gutua ati tumikie na harungu rwa carpet tumihithe ati ni ke resolve he maundu mahanikaga mici tutikumaririria koguo we ugaga atiriri ugakira kiundu kiu ni giguthira giekwa atia ni andu macuvaga mathina ma nyumba atia tigana maundu macio ndikwenda maundu macio ni tigana uhoro ucio we uhoro ucio ni uthire ucio ni ukinye hau ndunakinya hau ti okoro ukinyite ndukoragwo kinyete hau tondu ni ngoragwo ngiuria tari mutumia ngiro we tigano ndeto icio ri agucitiga atia na ni akwendaga ciariririo niu nita kuhingura kironda ndunakihaka ndawa ndunakiheria mahira ucoke wohewe mahira ndunakimimira nigetha kiume mahira ucoke wohewega nigetha kihone koguo ri werwo tigana na maundu macio no gukunika ukunikaga koguo ni atia kurathi ni kirathe gia thiini koguo no kireka atia no kiraria na thiini haya nituke riri nituke riu ni ingimenya atia wajira gikitikiro giko gibangitwo kaingi crime of passion kana kujoragano cia wendo mundu korwo gabangite ni ngakuraga no ni kuri maundu maria mathiaga makiongagirira nginya rimwe kindu kiu gikaimira ni ta mariku macio undu wa mbere hihi ni ndagweta lack of communication ko mutiraniria koguo ri kaundu kau gegukira ngoro-ini ya mundu akamenya muthenya muna ndaugire undu muna twariririe ndwariririe igatuma mundu ucio akorwo na emotional baggage namba igiri uhoro wa haro cia micii na haro cia micii ni maita mere kana hihi matatu wa mbere no uhorwo ngundi ukimwo makundi ni bara ya mwiri kuri ngi ya heho silent treatment wa mbere gutire gabeti number 1 gukirerwo na tumiario tungitwaragio na kuguo kitchen thengio tumiario no ngimuona na kinyona na ngikinya mai kwa mburi ni thaburia arahurira mundu ngiagikika atiriri mundu rume namba cigana no ni worerwo ni watha cigana kana kaina karwimbo karia kaina mundu rume ni kia na we hau gaka joy wa macaria tondu roreka nduri na kindu kindu kira hurt your ego ni njira guko ndina client wokite ciumanite na rwimbo ru muthuri ni afutwo wira ena ma stress ha giteini no ru karwimbo ni goka yarahura nguo akiambia gukaina muthuri agiciria kari ni urainira ahurio ruhati rwa thutha agikio ngoroba thi aya that's physical koguo yamba yoka maita mere hena emotional no wa hati igo ya muthuri ucio ni wa muturithia ngoro tondu ruri ara stress kari nguruta wira ku ni atia ngwika nawe ni wambirie kumwira mundu rumeni kie nyimbo cia demano maundu ma muthemba ta ucio koguo kwina physical abuse emotional abuse na kuni kuri kinya financial abuse we ukamenya ndu kuhe kabeti na ni bia ndi gukuhe haya maundu ma muthemba ta ucio ri koguo uragia mundu ucio nage na psychological baggage ni araihuria muno agathie ihuritie kaundu kau akaiga ngoro hehe ndi ari snap at the height of it kugituika atiru ni igwa ati mundu ucio ni moneka na mundu fulani na kuja kwi mundu ni gugukua mundu mucio ucio undu ucio ngi ni magukorwo ringi hena mundu rahuthira dawa kana njohi dawa cia kurefia na njohi ni igutuma hakiri ciage gukorwo ikiruta wira uria ciagirire koguo yo capacity ya reason kana brain meciria uria ukubatara kumahuthira matirahuthika uria magirire koguo nawe ka affect ne no itume nayo andu moragane koguo kungituika ati hihi maurevi-ini maku kana macohi-ini maku ni he undu uraririkana wa mutumia arekire kana undu muthuri arekire macungiririo muno wahota kuraga mundu koguo no kuoneke njuragano thiini wa micii maybe macio na hihi mangi maingi
nĩ matumaga andũ moragane. Thank you muno wakamwira ngoriti kire kingi ndina kio ri. Yes. Reke tuthie ciuria cie aria maratirorera i. Ndero nyambe kugeithia ni Eunice Gachanja ajira wiro model wake. Thank you. Haya. Haya, mimi nataka kutoa maoni kuhusu wedo. Mimi ni kahaba na niko na mzee naishi na amani na tena naishi kwa amani. Nidi mimi ni kahaba. Kahaba na Juya kana ni nako. Asa kahaba ni mundu uri riri wa kuria kwiendia. Na njikarite ni he muthuri jikaraga nake na ni wene na tuikarite wega muno. Riu mutumia angihitia acoke amenya nona ni thina. Kwina gathina. Hau no hage thina. No riu ri you can imagine muthuri ucio ni mwiritu ni kahaba no ni araikara ku. Ko he kindu arorera kuria mucie. Koguo he undu ingenda hihi gusisitiza muthenya uyu wa umuthi. Atumia aria mena athuri ri tarora muno hihi ni atia ungika utume mundu ucio athie in counseling psychology turagia atiriri we mwenyewe ri ni atia hihi wikite nigetha kiundu giki kihanike nigetha muthuri uyu akauma njari. What is your personal responsibility? Ni atia uwikite we mwenyewe wi njoroge nigetha mutumia waku athie nja nigetha uhote ku address maundu ma muthemba ta ucio. Reke tuke kindu kitagwo wiru. Wendo ni uri wiru muno atiriri tungiendana nawe je na ni rehetwo rutha ngikoria kire kiu gwakwa mucie koguo ndukuhuru ona ndi na rutha. Haya, riu ri je ni tungiendana nawe ri ndwae oni ni ndatuika nguo teno kana tha ino kana kiratu giakwa ati ni ndako own kana ni ndako yokia we wakwa nduri mundu ngikwariria. Undu uria ukoragwo wi fani ni ati andu ni meciragia ati mona mwendana ni watuika mburi yake kana ni watuika ng'ombe yake. Kwanza riu ngikorwo we murihire kinya dawari ruracio ati we muracirie mundu ucio agathondeka wewe item yake toria uthiaga nduko gauta 10,000 ukagura thimu kana ukagura tha. Wendo ndubatie gukorwo ukiuni mundu. Yes, an aspect this possession and this obsession. Mundu ucio ni waku tondu ni umuracirie na ni umugurariire kiwatho na probably kiunduire. No mundu ucio ti waku urage. Okay. That is the difference. Mundu ucio ti waku urage. Mwigwa ni mwarema no ri thiu gacokerio ruracio kwao. Umutige mwana wake mugima. Ndirikanaga giginene hani ndarerwo ni coco witu atwiraga Jeni ungikaigwa mundu ni akunogia mutigana nake ari na nyina ari na andu ao maramwenda oronire na magego make thate tu. Exactly. Wakimuraga harafu na wadu ao magucoka meke atia. No menyeru kwanza ruri repercussion kana macungiririo makuraga na ni ati ona ene wathie njera nake no akimuraga ni agikua inacio cianyuire ukiendete muno ri ciana cianyuire watigirawo atiriri kandu makomania ri kama hana gatariki ati ndungenda mundu ungi hena kindu gitagwo soul ties kinyitithanagio andungu. Koguo uhoro wa gukomania na uhoro wa uriri ni undu very very strong ni bond ifomagwo dito muno. Ndenda kuga atiriri mutumia waku riria mwendanire nake ri no kimuhikio gitua uyu niwe mutumia waku ri ni ukoragwo kimenyesha ni mutumia waku, right? Kugituika ati ni wona ndimite njui anja side chick bebe ukorwo we na bebe njari ni hakugia na wiru na we urathi ukimenyaga ni ndathie na ndina mutumia koguo no ndicoka kundu kuriku kundu gukuguo no ri mutumia ndangikureka ona we ungiigwa ru ninge nake mutumia waku ni arathie na we ni uthiaga ndungimwitikiria. Koguo hena kiundu kiu tukubatara kwambia gwiciria atiriri is it really necessary? No nginya ati gutuike ati tondu ni athie nja no nginya ndimurage kana no nginya akue, you know. No ri ngwirire atiriri njuraga no ciukara tondu wa haria hakabeti na ngwirire ukururire hau. Koguo hindi ciothe if there is a sexual relationship in any hakorwo hena undu andu maratarania sexually kiu nikio gitumaga uiru uingire kuimwo kabeti no gutume andu moragane eni muno ni tondu ni mundu roria ugimwo kabeti ri no umure tondu rarigo kahinguragwo no kathiaga ku koguo ndeteo ni nyamu yagire kurorwo muno na hinya muno tondu tugaga ati in psychology human beings are sexual beings. Koguo no urige ni atia kungituika ati mweri no uthire mieri iri no ithire wina mutumia hau na wina muthuri na nduri murwaru ni ukwambia kuyuria ciuria nyingi. Yakari ni mundu gwitwo Wandiga onake ni mutarani anyongerera njira atiriri heat of passion ni tirigagwo ni maundu maingi muno imwe ni andu receive. Yes. Ati ni mundu wakwa ndingenda iguo na mundu ungi ni wakwa iwe ngi ni riri stalking
Yes. Uturaga umaga mundu thutha ugitwiragia niki ekaga. Kwa demandikire private investigators ati Jane haria hothe urathi githinji mukwaragia mugutiganite nginya mathimage na mita. Mugikanite na mita cigana atia. Undu ucio ngi ni wiru na icio ngi ni personality disorders. Kuri andu oru naturally. No akorwo ni akenaga hindi arati arakena agikuraga. Niko ndimera personality disorders Yes. Na yo gidacoka ndero mental health bado. Ni hokaga mirimu ya meciria. Ko personality he andu makoragwo mari makuhiririe maundu ma meciria. Ndikwenda kubita uguruki no he andu mathiaga makahana ta marabonda schizophrenia. Yes. Hi Njoroge geithia mutarani ucio muno. Today is the best discussion we've ever had. Congrats on maina wa farm de kuria mareira. Haya ungegacoka kanjira atiriri na kama mzee hataki muongee alafu hata hale no aragire guthie werirwo meru mukirega guthi kuona werirwo ni akoragwo na ng'ani okirega guthie ukiuga atiriri reke oke tugeri kwaranĩria gucoka atia njitikire ona kuona nake kimwiri na ni athiĩte na kuja hau ni harokira riu issues cia gutarwo no nginya muthie muhinguranire ngoro mwethe uteithio kuma kwi mutarani nigetha kironda giki giagire thiini waku wewe mutumia kana we muthurire kiona one atia kingihona gutuike bygones cituike bygones koguo mungihota guthie marriage and family counseling ni mukuhota guteithika na no uhote ringi kumuhera gwe kuraihu muno no mureharehe hakuhi ati athuri no ngemathinjira ati no matigana ati athuri mombetwo na roho wa kwaga kuigania ti kuiganira kwaga kuigania kabeti hihi uko no kumagara ati muthuri no ngemuheke no ngemuthinjira no rikwira andu muhe ya nyama ndreciria hita ucio tari undu o wa gwiciriria otherwise undu mungi waririria na mukorwo mwinaguo mumenyere na mwaririria haria tugire horo wa kuhingura communication ri no hakorwo hehega mimi niko na jamaa amenieka na akona bibi na sai amefanya wedding ya church mimi nilimwambia nitamuacha akaanza kulia akisemanga atajiua tathikiriria ndina kada ejigete kogo rede twe hena ka relationship ajigete na ni ari muhiki mutumia yake mekite hiki wa kanitha riu ndamwira ni ngumutigara njire ni ajagia kurira ati na ni ekwiyita riu ni ninge ageita ni ndero ndamuraga jiru hau ni wewe yuraga no ru nawe urenda kumutiga ni tondu hihi hena mundu ungi hihi kana kaundu ka mutheba ringi ni wecokera wona nduguthukia mucie wene koguo ni wega onake hihi mwanake uyu ri kana ni muthuri ndatuike na mutumia na ni mahikanitie na uhiki wa kanitha koguo ni wega hihi onake muthuri ucio mathie hihi korwo mahota kwarania na muiritu uyu igitwo ri mathie methe mataro mathikiririe kuma kwi mutarani nigetha mwanake uyu nake ugi atiriri hihi thina wake niki na maingi Njoroge maundu maya macokaga mucie muthuri ndari hindi angigutwara kanitha-ini mwikire gicuhi acoke atuike ni ekumagara wewe mutumia he undu hihi utarathie wega mutikiariririe mumenye niki kiuru atiriri ndero ni genetic ati kwa andu mahana riri kwa andu makoragwo na kindu gitagwo obsession ati ni jini either way wakwa ndikikure na mundu ungi no gukuraga kana ngumuraga inyweri kwa andu mahana uguo iyo obsession ni ndu na niki gitumaga yuke ni thina wa meciria. Of course it has an aspect ya thina wa meciria tondu ungikorwo hihi ni uratara taru hau he handu ona ukoraga mundu aikuria ndono sevete wa irimu thimu-ini yaku ni mutumia urakuria wa irimu no enake Wanjiku enake no yukuhurire mukwiranaga atia maundu mamuthe that is where obsession irokira ati mundu ucio ruti wendo uno wathie tari uguruki ni wathie wakuhiriria kiundu kiho gitari kiega tondu riri human beings ni andu very social tutigota guikara tutegutarania tondu kungituika ati riu we Njoroge ni muiganiro na mutumia waku muikarage ku inyueri ri no muremwo ni guikara muri inyueri ni murabatara andu around you social people around you koguo ri hatire hindi kungituika ati mundu uyu ni akupossess kana ni like that obsession iratuika ati mundu ucio ni akuni ni no nyende fiu ungeigwa hihi tora kuhiriria kaundu ka muthemba tocio wethe uteithio kuma kwi mutarani nigetha no hote kwanda tondu na ni ukoraga ati andu angi ona maundu maya mareka ri ni tondu wa kuria hihi maumite kuria maciareirwo background ya uri etarie kuria mundu arereirwo na maundu ma muthemba tocio ugakora urespondaga kana ucokagia maundu maria ukoragwo gika muturire-ini ni tondu wa kuria umite koguo our background has a way of playing ndigodo teithia mundu wi haha na ni thoma message kuringana na tone ire yandikwo ati ni keke ngenagia ni kumenya ati umwe itu no nginya agakua mbere me or him koguo ni mundu riri
wina ruo ati ni kai gikuo ri kai mundu eciragia woraga mundu ri kana wamweheria ri ni wakena kana ni wage ndwatuka free kana motivation ya kuraga ikoragwo ari ki other than kiko kiu giekwo tondu ngiandu uria meka. First and foremost ni wega tondu ni rauga ndungihota kugarurania uguo mekite akoni athiete nja ni athiete nja na korwo ndathiete koguo haha hewo uhoro wa gikuo ri andu meciragia hinda kuraga Njoroge ri we ni wanjehereria mathina ngaga kurora mathina maria hihi ona mangingora tondu ona ingikiaga kuohwo ri tondu no igithie inyihanyihie tondu ni ukoraga ati ni thiage gatuo manslaughter is a bit less ni kuraga utekwenda ti kwenda urendaga ni kurakarora ni kuhiukirwo you know ni kuhiukirwo rahiukirwo koguo ungikorwo hihi ndukohwo urikie kioho we thiini ati ugakwira thiini ri ni ugakinya handu umenja endo gacoka wona wacoka ri ni ukeyuria hihi korwo mutumia wakwa kana korwo muthuri wakwa e muoyo thaa ici ri tungireka ate in terms of uria turarera ciana na maundu ma muthemba tocio koguo mundu agithie kuraga ni nginyagia no korwo na a second thought wicirie ria kaka kakwe mathina maingi ati bwanangu amezana kazini yake na huyu kazini yake anasema atamuua nitafanya nini tegwe mathina muthuri wakwa aciarite na kazini yake na kazini yake araiga ni kumuraga egukimuraga niki hatifati kukanjuraga no na ndirenda kuga umuthi gutifati angikorwo wari wendo hatifati gukoka gikuo at any one time tondu angikorwo ni wendo ri ndukireke mundu cio reke twariririe tuge atiriri fine ni twakiforire out ni na nawe ntware maniro ntwamenana but hena mwana haha can we talk about this subject twari horo wa mwana uyu utari na mahitia na kinyona daugire aciarwo twariririe na chance ya riri yawe guthi wona mundu ungi mwege go gukenia na ni guthi nyendwo ni mundu ungi handu hatu go ham go tiga na marema ginya ndungiendeka ni mundu ungi kana ndigenda akuru ni tondu ndirenda turi thoma ginya uhoro wa riri smarting kuma kuma uri ungitigana na mundu hatari na haro nio nyingi tai na kurieri ni ndenda atiri gukwihoya na gitio kugerera ginya my producer gwitwo Joanne hena ciire tutanahota gucokia ni ndu wa mathaa niguo gwitikirie Wednesday ngi ino yukite woka tukarikia nigetha cokie ciuria reke nyambe ngurie ciuria igiri ithatu mwanaume anatokanga nje na kuacha inawasha mno na muonanire ni ndiga na muonanire ngiwe utari mundu ungiruona we mutumia kai karonda gaka kahana ati gaka thuri matamenyaga karia matida macudura hindi ya aimanja mutumia na amenye kana gutikoro na Njorogano uhoro wa wendo ni uhoro muritu muno Njoroge na atumia makorwo mari emotional koguo mutumia angikwenda akwendaga arikitie koguo ungigakorwo ni ukamulet down kana ni uka break that trust uria agwitikitie wona wa break we ni wakorwo wa mwikira kironda kimwe kinene muno na actually ona atumia ingi moragaga ni tondu wa ku imagine ati dinge imagine uguo wanjika you know koguo atumia ni very emotional they emotional beings koguo akwendaga we wothe koguo da imagine ati he undu ungi uko tuike we he na mundu ungi urenda maundu hima ya mwikaga nake ni mureka na mundu ungi na kuja na maundu ma muthemba tocio but ndauga ni nginyagia mundu ecirie keri cokia meciria thutha hanini wicirie things za tomorrow tuhe horo wa taru ri mutumia kana muiritu angenda muthuri wene ri niguage guilty mutumia ngori kiria kiuritio I'm Helen. Yes, I have a married man and we already have a son together but since I was pregnant I've been guilty. What will I do? No. Guilt koigwa kiundu kino gutume ginya no kirehe Njorogano kana ginya kwiita kiu kwaja ni kiuru muno kigera gukorwo kiri resolved ni ginyagia na hihi ethe mutarani oke kurithi tugerie kumuonia atiriri fine ni kwahanikire tugaga mai maiteka matingioererwo nima koguo ri ni hageire uhoro wa mwana na niwe mwana twari uhoro wa mwana uyu na twari uhoro atiriri fine we ukiingira hi ni weciritie tondu no nginya ukiambia we uri atiriri ukiingira into a relationship na muthuri wene ri kana muthuri we na mutumia ri weciragia atia. Number 2, uhoro wanyu wa gukomania kana uhoro wanyu wa wendo ri ni atia mwekaga hi nigetha hatikanagie na mwana. So what was your responsibility we ni kiundu wekirire hau bebera akienda mundu ekienda mwana rege ndenda gukahika that's the unfortunate thing ucio ni gundu ria wa na nicio ciririe nyingi ci haha ati mundu muiretu ndarenda gukahika no ni akenio ni githinji na arenda kana ga githinji na ni kana ni goka riu acokagia kana ri gutigana na mutumia ningi haro riu no tufatie gucoka turania atiriri
fine riu oka kuri ni ndi mutarani ni tukwaria atiriri we wendaga atia o mbere fiu ni atia wendaga akiuge ihe ni ndendaga mwana no waheirwo mwana wiri wina mwana koguo ri tutikiambia gwiciria atiriri between we na githinji murariririo horo wa mwana no ti horo wa mutumia wake kana horo woria ungimuraga ehere tondu nake ithira ina gwake githinji na gwake ena ciana na mutumia wakimweheria ri wakuaga ithe ciake ciage ithe na maundu ma muthemba tocio ndukiteithie Jerry araiga atia mimi ni Jerry husband wangu huwa hata anahama kwa bed na shindo kwani ni hadi lini nitakaa miezi bila mpenzi na mapenzi kwa nini anahama muthuri no roka daraka oriri arako magiteini ndini agukenda kumenya niki kingituma muthuri ore oriri ka Jerry ageire migwa hihi ni wega kumenya kana migwe no wega kumenya maranirie you know an open discussion na magikoma tikota kwaraniria ni tondu wa irumi hihi tondu kwahota kuingira irumi na maundu matari mega ri matigethe mutarani ona Jerry we mwenye tondu niwe identified client ethe mutarani wakamera kama gakorete ciuria igire ithatu ri ndukihe namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0721 697 107 ndendo micokere 0721 697 107 Kamau waigua wa kafeti atia ndonari horo wa kafeti na ndo amenya kafeti kara signify ke horo mwega ndaigua horo cio na ni agenia ni aratara na wega ndaigua hothoma message ya Helen aretwo ritwa rimwe tu Helen no micokere message number 5 no mithome ni getha ndikero atiri ni thoma akiria ndeciria mithome ta mithome ogwe ri namba ni ndona ti ya Helen ni njui ndika koni Helen ni ngumenya ni ndona ru message yo ndigutinda ngimicokera nda confirm ni Helen ni uri kuno tira be oramenya kwira communication ni ya bata muno thiini wa akihiko kana wendo-ini no mundu agikorwo ndenda gukwariria ri ugwika atia gutinda no wethe njira uria mungiaraniria taru ebebe yaku ri no umutware nja muthi munywe kahwa weka bikanda ya ngogoyo muharuruke uguo na mirao yaku mwikiririe karwimbo kega mwaranirie at the end of the day no ariaria eni no ndo no arika ate kwaje inyu atumia he nyimbo mutuinagira icio cia ndemano icio twagweta cia ndemano kuria riko kaigwa marwimbo ruria ruraino kana ri grade yekira rwimbo rukongererwo nigetha wiigwe hau niho no nyende ona ni tuhingure communication bado rigi no uthio me reduce no mwire karwimbo kau no rure ona no nyende kwiyuria atiriri we ureciria ni urainirwo ureciria ni we arainira niki na no karwimbo hihi kena beat njega akeje kundia kwanirira na kareho ka ngai agakira no kareho no rure ukaigwa ni ruongererwo ni aracamiriria gutenderia ungiona guo ri hena communication irathie na mbere he undu arenda kuhitukia hena message irahitukia na ni wega we uramenya ati kwina message irahitukio ri urumirire umenye ta twire riri ni tukogro daika imwe maundu meri kana maundu matatu maria muthuri endaga na maria mutumia endaga maria ungiciriria good undu wa mbere ri atumia ni twendete kwirwo turiega na muri athaka na turi athaka kwaria madingiuma nyumba ma na ndatinda ngihaka maguta ngithakaga kuo karia kega ingiharugia njoke nyume uguo na ndukunjira ati ndi smart ingithije mania na njoroge njire hey by the way you're looking very smart that in its own self enjoyaga ngoro uguo ona no ndinde ngithiururuka ngarigwa ati niki ona nyumu tarona na ni njiri ndi smart njeke jese kedi cia kuithano ogithia na mbere kuri aranjiriria atiriri ungiiga ngondu gwaku ri na ndumihe mirio ri hacoka hetuke mundu wa mirio haria ri mundu mugindare mihere horo ngondu gutegera kwi mirio undu ndu wa mbere kwiro exactly and we love the sweet nothings adu maugaga sweet nothing ukerobe smart we mwega we na karatu kega ku appreciate ita validation na githungu mutumia ucio kaikaraga ukimwiraga ni mwega that is one two muthuri nake angikorwo he undu angienda ri ni kwirwo we kwanza no amenya we kwanza tugutamburite muno mani nyumba eno tutaki ni atia tungika tutari nawe kama ukugererio exactly maundu ma muthemba ta ucio koguo reke hihi tukama andu family-ini tu appreciate ane na hangigia hihi hena undu hihi utari mwega ri ndukireke twarie Kamau
twirani atiriri ha hena handu tari mwega reke twariririe na tutikaririe na marakara na tutigaikie maundu maria gukunjugira gukurungura carpet ati twiciragia atiri maundu macio ni magesolve meka na gwagithuka muno ri ndegure muini wa rwimbo uga kiuraruga arafu kama udi menyane kirego giko kiurago kama udi menyane kina kuni tururia mutaramu tondu ndu tuli na andu micii niguo nona hindi rio kireirwo ucokaga ukona thimu yahurwo ukorwo ukahurwo ucio raririo akenete araria akenete no nduraririo no cia ni kwaria taragia ni ratigire kwaria no acoka kahurira mundu ungi ukaigua ru nginya ni gutheka maratheka makiugagiriria ni guthiaga uguo ni ndĩrenda kũmĩcokia back to the two inyuerĩ mũcokanie niki kiratuma ĩtondũ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ageni nĩ macera tũtikwaranagĩria karibuni tukanyua gacai na kahũa makiuma twakiranĩra Vegeta barere kama ukamodo ndo batwale hanini tu nona hau ha kwira mundu ni smart kwira mundu ni muthakani ekuo by the way I agree with you undu ucio ni ungiraga ngoro-ini ya mundu mundu mwega muno he mundu mwe ndiko mugwetaritwo no mumemereki agithie saloon agithondekwo njuri wega muno uria mugithondekagwo athi kwi mundu akiamuria ni mahuti mariku maya wekirwo mutwe oh my god anjiria matiganeire hau ni mugutigana ona ugithiaga gathondekwo wega gacuire uguo takaka gathondekwo mundu akaguri oya ni wekire blow dry yani ona ndoi niki ameroga veo ugo taba tugimwe no rege wasuri ngira tuntania na mundu gito Michael Jenga Michael ndramenya western by ko hana tia Michael ujirika nae mugeitheka muno rucini rumuthe ndaigua ratrero haha ndaigua kwanja hau ha gukiranira ugacoka thimo yahurwo nouge ni thiguku ni uria athia kenete na ku na guthekwo na thekwo ngitari oranyururio well na nwega nyingi ona hihi ona tumia no makamenya ona ithu ni twenda wenjuo ai kwa nwenjuo wega yes you know na nderu cia thondekwa kwa no muthe nderu icio cia thondekwo wega ndaikorwo nyingi wanwe na kugiririo na nitwero tukaugagiririo aka kaundu kaugiririo boy child no nginya nake tugithie na kama gweciria ni ngorikana ni rugite kirimaine rugite ni ukwanjiria uhoro wa sons of the mountain no twetereire umuthe wenda ki Michael umuthe turadiria muthenya umuthe ni World Environmental Day na kindu gigwitwo ni tuko tukeriria maundu ma forest ni tuko tukeriria maundu ma uko tugicokereria mazingira maitu na tukiri na ageni aria tuko twikeriria muthenya wa umuthe macio ni mutukuigeire thiini wa tabarira ya Kimuri. Asante sana tugakorwo thutha wa mohoro maitu ma idara ya thatu riu cio ni Michael Memo na wa Kimuri koguo ungenda kumaririria namba itu ya thimu ya SMS ni 22488 no wararirie nao ku makiri mwena uria ungi wa studio nigetha mariririe maundu megi uhoro maria maturigiceirie ngwenda atiriri ni ndakuhewa na gitio Wednesday ukiteri ugaturikiriria gacokie nginya ciuri iria cirorio haha na andu ni makwamukira na gikeno muno ni mega ni makenio ni wenje ngwiciria ona kama unuona ni biu atiriri ni uhoro munene riu reke tukwire uge uhoro nigetha mukiria ngithoma mohoro maitu mathia thank you muno ni tondu eroreri yakwa ni twakena ni tondu wa gukorwo tunanyue rucini rwega turehoya ati hihi maundu maria mothe twaririria ni megũkorwo marĩ kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yanyu ni ngwĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ muno ndimageithie ndikwenda kũmagweta all of them no ni ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrerorera ni tondu ni akũĩ ni ndĩroka rĩ geithikai mũrĩ inyuothe na mũtinde wega na mũrathimo muno mũndũ njĩra cokera namba tu hanini 0721 697 107 na ni maundu motara ni twi matikarehe maundu ma wendo asante sana hau ni tugutire tabaraitu ya muthenya wa muthia inoro rucini ni ngucokereria thutha kahinda gatari coho na mohoro maitu ma idari ya thigatu itano gohoro he undu Njenga agweta wa Sons of the Mountain uhoro ucio ni ndira ufanga wa kwanjiriria kiama kia na ndirenda patron itokora le Derito Ihura Derito reo ne kwa patron wa Sons of the Mountain na mimi niko tayari na niko kode financial asante sana endelea namna hiyo adegene make na muno thenge ni tugukena na muthenya ungi ngai atukinyanĩria Wednesday ukaturikiriga muno gakora ri gucokia ciiri cia mwiroreri asante sana thank you very much asante mundu na experience thank you so much thank you